Thina wa matu guku bururi-ini ni thina andu aingi mataukuaga na uritu, na aria mari naguo ni makoragwo makenda kwiyamukania na andu magithema gutinda magicokerithia uria mundu arerwo. Na niguo gutaukwo wega mathina ma matu, tugacera thibitari-ini munene wa KU Referral kuria turacemania na David Kibe uria ukoretwo na thina wa gutu kumwe kwa ihinda ria miaka 23, na mbere ya njemanitie nake ngamenyithio no muhaka ndethae amu akorwo aimite guthinjwo. Kibe aguthirwo gutu gwake kwa urio mwaka-ini wa 1998, undu uria atakuire na uritu atakumenya giki ni kioho gia gutia uhoti wake wa kuigua. Ngiaraniria na andu ona mwarimu ndiramuigua wega, ndekira earphones ngaigua mwena umwe, ndiraigua rwimbo uria kwagiriire, na hau niho ndambirie kumenyera ndiraigua na gutu kumwe. Thutha ucio atakwenda mundu ona wamenye ari na thina wa kuigua, ageikara o uguo ona gutuika ni gukoretwo na uritu munene kwaraniria na andu. Shwere ni ona di explainagira andu, tondu of course no ngenda gwetwo blind deaf kana blind kana kiria kingi. To a challenge tondu taregu na tugitwarana na mundu bara no aikarire mwena umwe niguo tuiguane, na ringi ona mundu akinjariria no ecirie ni ndiramuignore tondu he undu unginjira weka distance njage kuigua. Mutumia wa Kibe ari wo mucungiririe guka guthinjwo gutu, augite ni gukoretwo na uritu makiaraniria na Kibe makiriariria mari nyumba, amu akiona TV no nginyanagia aniririe thauti nene. Ni tondu ringi ni ukumwariria ukona ngada naigua wacia ni gukuignore arakuignore, kamuria niki ithitiwe ndirariria agikwira o ndikuiguite sorry. Koguo kiu no njuge iyo niyo hari nini iyo niyo irari the major driving force yake athondekwo gutu nigetha tuhotage kuiguana na tunyihanyihie manegene. Hihi niki gicungagiriria thina wa matu makiria kuri mundu waciarirwo atari na thina uyu? Amwe no makorwo aciari mena nda, muno atumia aria makoragwo mari aritu, no makorwo manyite infections kana makorwo na mirimu mangigia, kana kwi dawa mangiheo tuma ciana ciciarwo cina thina wa kwaga kuigua. Ndagitari wa irimu wa moko ugite matu mathondekagwo na njira ithatu: ari guthinjwo, kuheo dawa, na wa gatatu na wa bata muno ni mundu kwimenyerera. Gutu nikuo gwithambagia. Uria Ngai atumbire gutu kuu gutiendaga utinde ugikira indo. Andu kaingi ni makoragwo na mutugo wa gwikira earbuds kana guthie gwetha tunyeki kana tumiti niguo hote guthua gutu. At most wagirwo ni kuhura gutu guku kwi haha nja niguo riu giko kiu gitigagithie gikionagwo ni andu. Muciari uri na mwana munini agitaukwo atia mwana wake ari na thina wa matu. Kwi ciana ciciaragwo mwana ucio ni waga kenge no mwana ucio ndakarira, mwana ucio ndakanegena. Ni twi mwana agikuraga uria mwana arathia agikuraga, by the time arakinya wiki ya 6 ni akoragwo akigamba, onokorwo aragamba undu utangihota. Ungiona mwana waku ndaragamba umenye hau hena thina. Ungikorwo wina mwana ukomaga atikinywo na murango ungihingika na hinya, mwana ucio ndaramaka kana ndararira, mwana ucio ena thina. Na kuri andu aria mendete guthikiriria nyimbo makihuthira earphones, ndagitari wa irimu augite ndwagirirwo ni gukiria thauti gicunji kia 60% amu gutu kungigia na thina ni undu wa inegene gutingithondekeka. Thi yothe kuri na andu 466,000 aria mari na mathina ma matu, no guku bururi-ini kuri na andu 2,000,000 makiurio kwiyumiria gwetha urigitani. Kibe ni umwe wa makiri ma a Kenya aria mari na thina wa matu guku bururi-ini, ritana rigeikio kuri a Kenya othe gwithema kundu kuri na inegene ringi ita njira imwe ya kwigitira kunyitwo ni thina uyu wa matu. Ngiribotera Kameme TV ndi thibitari-ini ya KU, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.